Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Ayubu kenda kamwari kemwe nginya ga 12 ga 14 nginya ga 16. Nie nguguthomera njita karungo wa thang'wa. Nake Ayubu agicokia atiri, ni njui ma ati uguo niguo kuri, no riri mundu no atuike muthingu mbere ya Ngai. Mundu angienda gucira na Ngai ndangihota kumucokeria ona kiuria kimwe hari ciuria ngiri. Ngai ni mugi na ari hinya muingi. Kuri mundu uri wehanda acire nake akihotana, athengagia irima iterigiriire na agacihang'urania na marakara. Ainainagia thĩ koima hari eri, nacio itugi ciayo ikenyenya. Athaga riũa rikaga kũratha, ona njata ikaga kũruta ũtheri. Niwe wiki watamburukirie matu mairu na akaringaringa ng'ong'o wa ndamathia ya iria-inĩ. Niwe wathondekire njata iria ciĩtagwo nduba, karau, kĩrĩmĩra, ona njata iria cia mwena wa nakĩanda. Ekaga maũndũ manene tũtangĩhungura, ona ageka maũndũ ma kũgegania matangĩtarĩka. Ngai ahĩtũkagĩra hakuhĩ naniĩ na ndingĩhota kũmuona. Oyaga kĩrĩa gĩothe ekwenda na gũtirĩ ũngĩmũrigĩrĩria, gũtirĩ ũngĩmũria ũreka atĩa. Ingĩruta ciugo kũ nĩguo njokerie Ngai? Ona angĩkorwo itarĩ na ũcuke-rĩ, ndingĩhota kũmũcokeria. Ũrĩa ingĩka no njũririe Ngai ũrĩa ũtuanagĩra ciira anjiguĩre tha. Ona ingĩka ũguo na etĩkĩre njarie, ndingĩtĩkia atĩ no athikĩrĩrie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. Ndirĩ mũthenya itagũkayagĩra we Mwathani, ndindaga o ngwarĩire moko. Andũ arĩa akuũ rĩ, nĩo ũngĩka maũndũ ma kũgegania nĩ ũndũ wao. Ngoma nĩcio ingĩũkĩra igũcokerie ngatho. Icokia. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. Ũhoro waku wa ũtugi no ũhunjĩke thĩinĩ wa mbĩrĩra, kana kwĩhokeka gwaku kũganĩke kũu mũrĩro-inĩ. Kũu nduma-inĩ maũndũ maku ma kĩgeganio makĩhota kũmenyeka. Ũthingu waku wakĩmenyeka kũu gwa kĩriganĩro. Icokia. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. No niĩ ndũire ngũrĩragĩra o we Mwathani, rũcinĩ ihoya rĩakwa no rĩgĩkũrokagĩre. Ngoro yakwa ũmĩikanĩtie nĩkĩ we Mwathani? Nĩkĩ gĩtũmĩte wĩhithe ũthiũ waku? Icokia. Mwathani, reka ihoya rĩakwa rĩtonye hau ũrĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩ kĩa makinya makwa na ũtheri wa kũrĩa ng'endagĩra. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:57 nginya 62. Rĩrĩa Yesu na arutwo ake mathiaga na njĩra, mũndũ ũmwe akĩarĩria Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ngũkũrũmĩrĩra kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, mbwe nĩ irĩ marima, ona nyoni nĩ irĩ itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ha kũhurũka. Agĩcoka akĩĩra mũndũ ũngĩ atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe nyinũke ngathike baba. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, reke andũ arĩa akuũ mathike akuũ ao. We thiĩ ũkahunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mũndũ ũngĩ nake akĩĩra Yesu atĩrĩ,
Mwathani nĩngũkũrũmĩrĩra, no amba ũreke thiĩ mũciĩ ngoigĩre andũ akwa ũhoro. No Yesu akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ woyaga mũraũ wake agacoka akarora thutha wagĩrĩirwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Angĩkorwo nĩtũkwenda gũkorwo tũrĩ arũmĩrĩri ega a Yesu Kristo, no nginya tũtigane na mũtũrĩre ũrĩa mũkũrũ na tũhĩmbĩrie mũtũrĩre mwerũ ũrĩa Yesu Kristo atũheaga. Na ningĩ tũkaheaga Yesu ithenya rĩa mbere mũtũrĩre-inĩ nĩguo atũtue agai a mawega ma Ngai. Gĩtũmi rĩrĩa twarũmĩrĩra Yesu na ngoro ĩmwe nĩ atwerekagĩria njĩra-inĩ cia ũtheri, o iria nĩcio cia ũthamaki wa igũrũ. Ngai kĩoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia